Kurumirira kuongerereka kwa arwaru a COVID-19 guku bururi-ini, thirikari ithiete na mbere kugathika mitaratara iria irongoreirie kunyihanyihia gutamba kwa murimu uyu, mitaratara iria irituhitie uturo wa andu aingi guku bururi-ini. Mucii-ini uyu itura-ini ria Kibereke gicigo-ini kia ubunge gia Kandara, turacemania na gikundi giki gia Atumia Ndigwa na kioikaine ta Unique Widow Self Help Group, aria marehetwo hamwe ni Baltha Gaitho, murugamiriri wa kiama gia Atumia Ndigwa bururi-ini. Hinya wakwa munini na hinya wa uria ungi munini ri ni ciugaga undu no ingitinda na kahinya gakwa kanini ngutura njugaga ndi kahinya gakwa ndi na gatiri kundu gakandwara koguo ingimera atumia othe a Ndigwa cokanirirai nigetha okuma na matura oguo tugukite guku ni tuguka tugiuka matura tukionaga uria mureka tukimuthomithagia uria kwagiriire gwikwo nituhotete gukorwo tugicokaniriria tugekuria ta atumia na nigetha tukagia na muturire wina meaning. Na koguo nitukoretwo tugithie na mbere no hindi no kuragiire na murimu wa COVID-19 turakorwo riu ni undu wa social distance na maundu ta macio tutingihota gukorwo tugicemania. Macemanitie kwaririria uria mangiteithia o ene kuona aingi ao marehokaga guthie ciebarua iria riu itaroneka na aria maikangitie matuku marehokaga uteithio wa ciana ciao, ciana iria riu citigite mawira kurumirira kuhingwo gwa biacara nyingi. Tuthi na mbere na kuumiriria ciana citu orona kumarunga kuria marahitania akoni marahitania wenyewe ni tuingirire na tuingirire tutekuga we niwe murukani uria muru nigetha micii itu ya atumia a Ndigwa ri ithi na mbere na kurugama. Aingi a atumia aya maugite mahitukagira mathina maingi riria athuri ao makua ta kuingatwo micii na uritu wa macira igoti-ini ukamarituhira undu uria ucungagiriria aingi ao gutura mari ahoi giko kiria gikumithitio na njira nene ni kanitha. Na no twakimera ona amwe no magikoragwo makiri na indo na makimenyerere aria mamoimaga rutha nigetha makamanangira indo icio ciao nigetha mundu ahote kindu kiu atigire ni muthuri wake amenyerere na nigetha kihote kumuteithia na gukirugamirira twana tu matigirwo tondu amwe ni twaigua matigirwo miaka 40 na ni mahotete kurera ciana ciao. Atumia a Ndigwa ni mahinyirikaga muno maundu-ini maingi na kungikorwo kwina kigina kingisetwo apart ni undu wa atumia a Ndigwa ikahota gutukinyira ona ngoro ti mundu individual uguo twi ikundi-ini tukahota kuigirira mbeca metha-ini tugacikomba tugacokia na interest tugekuria no tuhote gwika maundu. Na kuona thirikari nene na thirikari ya kaunti cikoretwo ikirumbuia ikundi itiganite bururi-ini makiria ihinda-ini riri, onao marenda atumia a Ndigwa maririkanwo guku aria matari manyitana ikundi makiurio gwikaguo na mituki amu thirikari iteithagia ikundi no ti andu kiumbe. Ni magirirwo ni gukoragwo o mundu wothe ona thiini wa mucii wake akehandaga ta mutumia ni tondu ona riria atigwo ndagirirwo ni kurugamagira oro hau agirirwo ni guthi na mbere na nigetha ciana iria atigirwo akahota gustungata na njira iria yagiriire na matuike a guthi na mbere kinya ciana iria matigirwo cituike cia guthoma. Atumia a Ndigwa no nyende marumbuiyo muno tondu nie nderetwo ni muciari umwe ni tondu wa baba kundiga no nyende atumia maroragwo extra tondu riri thirikari irahe andu aya akuru mbeca kuri na mundu wina muthuri na mutumia no mutumia wa Ndigwa aheagwo kindu once no nyende thirikari ikarora atumia acio a Ndigwa extra ni tondu makahota kurugamia micii yao. Ngiribotera Inooro TV kuma Kibereke Kandara kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinuthia. Hitanite muno undu cio maga guikara ati ndina